Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩmakinya mathaa marĩa ngwĩraga rĩu nĩ matabarĩra ya wonjũria na ũthũndũri na ngwĩraga ndĩ mwonjũria na mbemenganga wa Njoroge. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩambu kũndũ gwĩtagwo Rũirũ mwena wa Mũrera. Nĩkuo tũgũcemania na mũrigitwo wa mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre ũrĩa etagwo na kĩrĩa ekaga. Namba yakwa SMS nĩ 22488 na harĩa ha Facebook nĩ Inoro TV na yakwa nĩ Nash Njoroge. Karibu sana. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Hihi twambĩrĩrie na kũmenya ũgĩtagwo atĩa na nĩkĩĩ ũgĩkaga? Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Njĩtagwo Martin Karanja, gũkũ tũrĩ mwena wa Rũirũ kũndũ gwĩtagwo Mũrera. Niĩ ndiragi na kũbrand t-shirt in case mũndũ no auge nĩ arenda gũcorwo, oka na mbica no kũmĩcora tũmĩcoraga, kana o kĩndũ kĩngĩ o gĩothe kĩrĩa arenda gũcorwo hau t-shirt-inĩ. Ithuĩ niĩ ndiragi na maũndũ mau. Ndĩ artist mũini, nĩguo industry-inĩ ya gũcora. Right, kaingĩ tũmenyerete kuona andũ magĩcora thĩinĩ wa canvas. Nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie we wone he vatarĩ ume kuma thĩinĩ wa canvas oke thĩinĩ wa kũbrand kana gũcora ũkĩhũthĩra t-shirts? Na ningĩ nĩ ũthuthuria wathire wĩka handũ kana nĩkĩĩ gĩagũtindĩkĩrĩire wambĩrĩrie ũndũ ũcio? Canvas nĩ ikoragwo na andũ aingĩ mũno industry-inĩ, na kwĩna andũ a canvas nĩ aingĩ mũno. Rĩu niĩ ndambĩtie na t-shirt, nda printer gĩcĩ cia mesh cigĩtuĩka popular mũno. Tũkĩ upgrade tũgĩthiĩ rĩu gwĩcitwo ciĩtaga 3D. Na ndekire uchunguzi, ngĩamba ngĩgũra ya mbere yakwa, ngĩona ũrĩa ĩcoretwo. Hau nĩho ndaiire idea, ngĩũka ngĩingĩra intaneti-inĩ, to maũndũ mau makĩrĩ kũu intaneti-inĩ. Ngĩsearch nginya YouTube, ngĩwacha gĩvideo o ũrĩa maũndũ mau mathiaga. Hau nĩho ndambĩrĩirie, ngĩgũra kamacini ka mbere kanini, gakĩhoma mũno kana gatiacorire t-shirt ona ya mbere. Ngĩingĩra rĩu hau nĩho ndonire nĩ nemereirwo mũno, tondũ no ndahũraga tũhaco haha na harĩa. Ngĩkĩra shows ngĩmwĩra akĩni support ngĩgũra kamacini ka mbere. Ngĩgũra gakĩndu gakĩruta wĩra mwega biũ, nginya ngĩgĩkinya ngĩgũra gakwa kangĩ rĩu. Na rĩu nĩ thiĩte o wega. Good. Reke rĩu tũke mũtaratara wa kwenda gũtaũkĩrwo ũrĩa rĩu ũcoraga t-shirt yaku kuma harĩa kĩambĩrĩria, tũtwarithie gathabarĩ kau ũrĩa gathiaga gothe nginya t-shirt ĩkarĩkĩrĩra ĩkĩrĩ njore. Kĩndũ kĩa mbere no ngĩkinya ngĩkorwo na t-shirt plain. Na mũno mũno ndiragi na t-shirt cia white, tondũ nĩcio cikiumagĩra wega mũno. Ngakĩoya benjo yakwa nga sketch, rĩu harĩa ha rangi step by step rangi ũrĩa ndĩrahũthĩra njĩkĩraga haha. Ndarĩkia nda spray harĩa ndĩrenda rangi ũcio, ngacenjia ngathambia kanyamũ gaka getagwo ka gun, ka spray gun, nginya t-shirt ĩgagĩtuĩka kĩrĩa ene yagĩtuĩka representable ya gwĩkĩrwo bado. Andũ aingĩ maranjĩra kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 oro ũndũ ũmwe na harĩa ha Facebook. Ta njũrĩria mwanake ũcio, hihi t-shirt ĩno abrandĩra na ahũthĩra rangi rĩ, ndamĩthambia ndĩgũcokie thiĩ fade, so no nyende ũtoa device ka ndĩbĩndaga ka ndĩbĩndaga na nĩ atĩ njeka nĩgetha ndĩkage gũbĩndi? Ehe, kĩndũ ĩtakwenda no thabuni wa mũtu. Rĩu haha tũprefaga ũhũre na thabuni wa gĩbande. Rĩu wahũra na wa gĩbande t-shirt ĩno rĩu ndĩgũbĩndi, no ũrĩa ũrekĩra nguo mũno tokĩwe nĩthiĩ ĩgagĩthira ũgagĩcoka. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyende gũtaũkĩrwo taste and preferences kana mũcamo wa indo iria ũkoragwo ũgĩcora kana wendi wa kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũkwenda gũcorerwo, nĩ customer wĩthuragĩra kana hihi nĩwe ũkĩmũthuragĩra?
Niyo mutumagira collection yakwa ya mbica ciakwa ciria ndĩnacio. Na hena ũrĩa angĩkorwo arauga nĩndĩrenda mbica fulani, agakĩndũmĩra idea yake, no ndĩmwethere mbica kana agĩcagũre kuma he ĩrĩa yakwa. Ti niĩ ngũmũcagũrĩra, o mũndũ nĩwehe kĩrĩa kĩmũkenagia. Hihi customers mũno wakwa makoragwo marĩ arĩkũ? Nĩ anake, nĩ atumia, kana hihi nĩ generation ĩrĩa ĩgĩkũrakũrĩte na andũ nĩ metĩkĩrĩte kũ embrace ũndũ ũyũ ũreka? Andũ aya ndiragia nao nĩ aya ethĩ, ona marika maya mangĩ anene aitũ bado nĩ makenagio nĩcio. To ona he mũndũ ũngĩũka haha akore ũgĩcora akene mũno na makĩone ũhoro ũcio na akwĩre wĩna wĩra mwega. Rĩu andũ ethĩ nĩo twage njuge andũ ethĩ nĩ manĩcapotagia mũno. Nĩ makenaga nĩcio na nĩ makĩgũraga. By the way, gũcora t-shirt ĩmwe nĩgetha rĩu ĩrĩke kumoro harĩa kĩambĩrĩria harĩa tũgire ha kũ draft kana ha kũ sketch, ũhũthagĩra mahinda maigana atĩa nĩgetha rĩu nginya t-shirt ĩrĩkĩrĩre kũmithia na kĩ gĩothe? Kũdipendagi na mbica, nĩ mbica ĩrĩkũ. Hena mbica ĩngĩkorwo ĩrenda ũmĩcore wĩ keen biũ, tuge ta mbica ya ũthiũ, ĩyo nĩ mbica ĩkũhũthĩra kĩndũ mathaa mana. No hena ici ingĩ cia tũtuni ũguo, tũtuni tuge nĩ tũhũthagĩra ona ithaa rĩmwe, mathaa merĩ, ndadipendi nĩ gatuni karĩkũ. Akoma ona ndagĩka, tuge ndagĩka, ona ndĩni na ndagĩka ikũmi kũmĩiga haha riũa-inĩ nĩ nyũmũ ĩyo. Right, mũthondekere waku wa t-shirt ici kana gũci brand, ũthondekaga kamwe kamwe kana ũgĩthondekaga ciĩ nyingĩ kana kũringanaga na order iria ũkĩamũkĩrĩte kuma kũrĩ customers? Thondekaga kũringana na order iria ndĩnacio. Rĩu ingĩkorwo tuge ndĩna order inya ta ũmũthĩ, nyambaga nga sketch icio ciĩ nyoguo. To he t-shirt tuge ndĩngĩaga rangi, tuge t-shirt teno ndĩngĩaga rangi ũrĩa ũkũhũthĩka haha, tuge nĩ ta blue. Ngamba ngahũthĩra blue heno, ngoka ngahũthĩra ĩno na ĩyo ĩngĩ. Ndarĩkia na blue ngamĩcokia mũkebe-inĩ, na ndigũgĩita rangi, ngathambia gaka kamũkebe gakwa, ngacokera rangi, ngacokia rangi ũcio ũngĩ wa kerĩ nginya ngakĩrĩkia. Bona Martin, hihi no ũnjĩre, tondũ kĩrĩ kĩnyana mdogo, hihi nĩ ũhotaga kuona kanyamũ thĩinĩ wa wĩra ũyũ ũrutaga, kana ũkĩrokaga o haha ũgagĩtinda ũkainũka hwainĩ ũtarĩ kĩndũ ũgĩthũkũmĩte? No wĩrire wĩra ũyũ na njĩra hũthũ? Ndingĩ complain, to kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakĩambĩrĩirie ndĩrona ndĩrathiĩ handũ, na in future nĩ ngakorwo ndĩ handũ haraihu mũno. Haha nĩho ndokaga o mũthenya. Ĩno nĩyo base yakwa rĩu. Kwandĩkwo aca, kwandĩkwo nĩ ndaumire. Hihi ũratanya kĩ matukũ ma thutha-inĩ na wĩra ũyũ waku wa gũkĩbrand t-shirt? Nĩ bangaga gũka upgrade. Nĩ rĩu tuge mwone nĩ athiaga ũgĩcenjagia o ta ũrĩa ndagĩcenjirie kuma he ici ingĩ cia tene. Nyingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ matatũ-inĩ, gũcora matatũ, kũ design. Icio nĩcio future plans ciakwa. Tũkĩrĩ kĩ no nyenda ũnjĩre kana hihi nĩ ũgĩthomithagia anake anini a rika rĩaku nĩgetha nao makĩiyũkie ũndũ ũyũ na mawambĩrĩrie thĩinĩ wa kũrĩa magĩkoragwo? Nĩ hau ndĩkinyĩte, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩkinya hau ndĩrĩ, no ndĩmagaindagia arĩa marenda kwanjia, nĩ ndĩmaheaga guidance. To thaa ici to ingiuga nĩ kũmatraini, no rĩu ndingĩgĩtiga kũruta tuge ndiga gũgũcorera we, nyambe ngĩbundithania haha na othe no wĩra. Tũtingĩkĩhũthĩra kamacini kamwe. No nĩ ngũthiĩ nyongereirie na nyambie kũmabundithia. To nĩ andũ aingĩ mũno manjũragia, to nĩ manjũragia kana nĩ bundithanagia. No niĩ ndimonohaga, ndamaheaga kĩrĩa, ndamaheaga guidance. Right, ngatho cia mwanya mũno makĩria Martin. Na tondũ rĩu mwanake mũnini ũkinyũra hau ũkinyĩire na ũcore nyingĩ biũ,
na orona ni ukinjure sawa sawa. Thank you very much. Mirori ngwiciria ni wakionera uria jambe iyo ikwitwo Martin irakiruta wira mwega ni jamboro nini ona yugo ni atwira ati we ona ndangienda kwandikwo ni mundu riu ne yandikite na mwanake ciothe cia maitho ni ndona ta ena miaka kindu 24-25 hau uguo no riu ni boss ndangienda kwandikwo mwanake hau muciĩ ni wakionera ngwiraga wira wakwa kurehera andu makuonithie maundu na wiyonere na wigwatira uge ni getha onawe wambiri wika undu wa muthemba ta ucio na hau no tugutiga tabarĩtwo ya muthenya wa umuthi ya wonjoria na uthunduri aikari aguku mwena wa murera umuthi ni inyuĩ mukwamũkĩra ngeithi na ngatho cia mwanya muno muno makĩria kũrĩ aikari a kũrĩa gwaitũ mwena wa Mũrũngarũ ori magogo asanteni sana ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na tũthiĩ na mbere na gwetha indo ngwĩraga ndĩ mwonjoria na mbe mwe ng'ang'a wa Njoroge tũkinyu na hau tũkinyĩire na mwĩkare mĩtambo-inĩ ya Inoro TV ngatho cia mwanya.